Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ metereire aira aria makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Bishop John Githiri, mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia, gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Namũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie.
Shaitani muikareta Ngai na Jesu naro maturaga mendanite Aiyũirwo nĩ rorama gũtirĩ ũcambagio rĩũki Jehova rĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Aiyũirwo nĩ rorama gũtirĩ ũcambagio rĩũki Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩ mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ twehokerwo nĩ Ngai. Nĩ ũkoretwo wĩna thayũ wa Ngai na nĩ ũikarĩte na thayũ wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndokamenyereirwo nĩ Ngai witũ na akĩnginyia thĩinĩ wa Theophilus TV na ndakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhotanĩra na ngaigua gũkena na kũraha kĩama kĩa Mwathani nĩ tondũ nĩ Jesu ũtũhotanĩire. Mwathani arogocwo. We ũhana atĩa wikendi yaku ĩrahanaga atĩa? Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Nĩndakena rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa gũkuona wĩna thayũ na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩ tondũ nĩ mũthenya wa Jumatatũ. Nĩngwenda twambanĩrĩrie na Ngai, tũtwarane na Ngai, tũikaranie na Ngai na tũtũranie na Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na ndĩretĩkia kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũthagathagĩire kiumia gĩkĩ. Kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ na nĩ njũĩ wĩhokeku wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ na nĩndĩretĩkia twĩ hamwe mũno, tũnyitanĩte mũno nĩgetha tũhoe mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo na nĩgetha tũrie rũtha na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhe rũtha rũrĩa tũkũmũria. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda athaithi Ngai na etĩkia mahoe. Nĩ kũrĩ ihoya rĩmwe ndĩrenda ũhoe wĩ wiki, ona rĩrĩa wĩhithĩte, ona rĩrĩa wĩkũ, ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ona rĩrĩa wĩ nyũmba gwaku, nĩ tondũ nĩ wega kũgĩaga na mwerekera. Nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no nĩ ngwenda mwĩtigĩri Ngai o wothe ahoe ihoya rĩa kũhithwo guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya. O bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, o itũũra rĩrĩa ũrĩ, ũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo.
ona twĩ kĩgongona-inĩ tũhoe ihoya rĩa kũhithwo nĩ Ngai. Mwathani arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũngĩhithwo nĩ Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩ ũndũ mwega mũno. Mwathani arogocwo. Nĩ njiguĩte tha nĩ tondũ wa andũ twarĩtie, andũ matiganĩte, andũ aingĩ mũno ndona matanyihĩire 100. No ũkona nĩ kũrabatarania mwĩtĩkia o wothe o harĩa arĩ ahoe Ngai amũhithe. Ndĩ harĩa ndĩ, hoe Ngai ahithe. Mwathani arogocwo. Na ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩnyihĩria Ngai mũno na kwambararia Ngai mũno na kũhoya kũhithwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ anjarĩirie na curtains ici mũtumaga cia ndirica, cia mĩrango, na nĩ ũndũ mũritũ. Curtain ũkĩingĩra kwa mũndũ, wa mbere nĩ cianagĩrĩra ũrĩa mũciĩ ũcio ũhana. Nĩ igũcukaga we ũrĩa we ũhana na ũrĩa ũtariĩ. No curtains, mũndũ wothe waingĩra table room gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Ciĩ thaka, ciĩ njongi, gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. O ũrĩa ihana na ũrĩa itariĩ gũtirĩ mũndũ ũtacionaga. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩciona a comment, kũrĩ ũngĩ ndangĩaria na ndarĩ ũndũ angiuga. Mwathani arogocwo. Ciĩ thaka kana ciĩ njongi, cikĩmatch kana itekũmatch, curtain nĩ yonagwo nĩ maitho maingĩ arĩa maingĩra thĩinĩ wa nyũmba. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai gũthomithagia na ũhoro wa curtain nĩ kũmakamakire, tondũ ĩthakaragia nyũmba na no ĩkĩraga nyũmba nduma. Ũguo kwĩ hĩndĩ ikinyaga ĩkeherio nĩgetha kũingĩre ũtheri na kũingĩre rĩera. Mwathani arogocwo mũno. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai curtain. Tũtigatue kiugo kĩa Ngai tama ũcio twĩkĩraga matirica-inĩ na mĩrango-inĩ. Tũtigakue kiugo kĩa Ngai ũguo. Bwana asifiwe sana. Tondũ kiugo kĩa Ngai we nĩ Ngai, kĩo nĩ Ngai, na nĩ kĩnene ta mwene kĩo. Na ihinda rĩrĩ tũrahoya ihoya rĩa kũhithwo, nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Nĩ kũhanda tũrahanda mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ gũkinya ũremwo nĩ kũhanda ihoya ona rĩrĩkũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ona kwĩ hĩndĩ ikinyaga. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa gũkinya nĩ ya gũkinyithio nĩ mũmena Kristo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Rekei tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twambĩrĩrie kiumia gitũ. No ũmenyerere ũhonokio waku, ũhonokio waku ũmenyerere mũno, no ũhithe arĩ kĩndũ kĩa goro ũtũũro-inĩ waku. Ũmenyerere gũkĩra ũrĩa ũmenyagĩrĩra title D na thahabu na fedha, tondũ ciothe no irĩthira. No gĩkĩ kiugo no ũhonokio wa Jesu Kristo ndũgũthira. Mwathani arogocwo mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus arĩ mũrata waku na mũndũ mwĩndũgũ nĩ ũmũmenyagĩrĩra. Nĩ twĩrirĩirie mũno kumĩrania ngoro nawe,
nigetha utumenyerere no tuhithe ni tondu ni uritha. Cikaro-ini iria turaikara na wagagu, turaikara na wasiwasi, gutiramenyeka uria kungirwo kana uria kungiumira kana uria kungiugwo. Na tondu ni ihinda ria mumena Kristo arute wira, na tondu ni ihinda ria ugwati na ihinda ria mutino, ihinda rierekeire riria riaririo ni Amosi na nitario turi, ati andu magaturagio ni uthingu na utheru wao. Nindahoya kuhithwo niwe muno, na ndahoya uhithe kigongona giki muno, na ndahoya witikire kuhitha athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria mari aitu. Nuhu aingirire thabina na nyumba yake, Loti akurire na family yake. Ino niyo nyumba ya baba, ino niyo nyumba ya maitu. Aya niyo ariu a maitu, na niyo ari a maitu. Tondu woigire ari a nyukwa na ari a thogu, ariu a thoguo, ni aria maiguaga kiugo kia Ngai na magakigwatiria. Na woigire uguo wi thiini wa hekalu, uguo wari mathabahu-ini na wari kigongona-ini. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku, nie ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe. Na nindahoya witikire kuhithanie ta ndungata na ngombo ya wira waku, na uhithe hamwe na nyumba yakwa, na uhithe hamwe na ndungata na ngombo cia wira waku, o haria mundu ari umuhithe no muiguirire tha. Aria mari mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai wakwa muthamaki wa thamaki mahithe muno, handu matangikinyirika ni Saitani. Aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya matura matiganite, Ngai wakwa mwathani wakwa mahithe muno, haria matangikinyirika ni daimono. Ni turabatara kuhithwo niwe, kugitirwo niwe na kumenyererwo niwe. Nawe niwe Ngai uria twitikitie, we niwe Ngai uria twihokete, we niwe Ngai uria twendete, na nitwacokia ngatho ni gutwihokera kiumia kingi. Twanirire na tuge Jesu ni muthamaki, twanirire na tuge Jesu ni muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria uikarire guoko-ini kurio kwa Jehova Jire, uria thiini wetarenda kuigua na etarenda gutambura, no cio niwe muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa maundu no meri maria mariho, ni kuri na mwaki wa jehanamu, na ni kuri na gutura muoyo tene na tene. Ithuĩ tuthurite guturio niwe, na tuthurite gugaturania nawe miaka itari muthia, na tuthurite gutura muoyo tene na tene. Tuthurite gikeno kiohonokio, tuthurite uturo mwega wa gutura tuinamagirira muthamaki wa thamaki, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Mahinda ni makinyu, mundu emenye na etaukwo na emenye, na riu Ngai kigongona kiama, aria twitaukitwo na aria tukwimenya tuteithie no tuhithe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Meciria maitu marateng'era utuku na muthenya, ni tondu tutirakinyaniria wega uria turenda gwika, ni tondu ni tuohetwo, na cioho ici tuohetwo ni uciui Ngai. Minyororo na tuohetwo nayo ni umiui Mwathani, na ni ui ruo ruria woigire ni rugukinyirira thi mahinda maya turi, no ti ruo rutangiigua mugambo waku na ruwathikire. Ni ngugutia na ngagukumia we Ngai kigongona githeru, tondu twi moko-ini maku. Niwe twihokete, niwe twetereire, no tuhuthirie muikarira na muturire
utuhithe moko-inĩ ma thũ, no tuhithe moko-inĩ marĩa meharĩirie nginya kwananga mĩĩrĩ ĩno hekarũ yaku. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũtũhotanĩre no tũhithe no tũrũĩrĩre. Ngoro citũ nĩ cirakinya handũ ikainama, meciria maitũ nĩ marakinya handũ makagaga, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ ĩrakinya handũ ĩkorwo nĩ hinya, no we wĩ Ngai. Ona rĩrĩa hekarũ yaku yorwo nĩ hinya we wĩ Ngai, ona rĩrĩa meciria maitũ magaga we wĩ Ngai, ona rĩrĩa ngoro citũ ciatarania na ciecũrania we wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. We nĩwe mwĩhoko witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũinamĩrĩra ndamathia, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũhoya Ashera, ona tũtikũmĩtambũra handũ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, tũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, tũtigũtongorio nĩ betha na thahabu, ona mbeca iria itongoragia thĩ. Mũthamaki wa thamaki tũkũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Tũtikũingĩra igongona-inĩ iria ikũiragia ngoro Mwathani igatũma wende kũnina thĩ. Tũtikũingĩra thĩinĩ wacio. Na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha. Tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhotanĩre Ngai kĩgongona kĩa ma. Mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, he ngoro citũ thayũ na meciria maitũ mahe thayũ. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩhe thayũ. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na wĩ mũigua tha, na wĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũnenehia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwĩhoka tiga rĩtwa rĩrĩ, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tũkwambararia tiga rĩtwa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ rĩtwa rĩrĩ ũhoti warĩo. Jesu mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Aba ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ, ndũkae gũtũriganĩrwo twagũthaitha. Hĩndĩ ya ruo na mathĩna ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũmomorerwo manyũmba, andũ maneciria ruo na mathĩna nĩ kũingatwo kũrĩa marĩ, no ruo rũrĩa rũtũtungĩirie nĩ rũritũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkaroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Tũiguĩrĩre tha, we ũthamakaga kũu matu-inĩ na ũgathamaka gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai wakwa, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũirwo nĩ ũtugi na ũiyũirwo nĩ tha. Tũhithe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Wara wothe wa Saitani nĩ ũĩ, ũgĩ ũrĩa ahũthĩrĩire thĩ nĩ ũĩ, no rĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki no tũrĩte gĩtĩ-inĩ kĩu mĩndĩ na mĩndĩ, no gũgĩtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. Ũrĩ o mũthamaki wa thamaki, na nĩ ũĩ njemo ciothe cia mũcukani, na nĩ ũĩ mĩbango yothe ya mũmena Kristo. Ũratwĩrire thĩinĩ wa maandĩko tũhoe, nĩ tondũ wa ruo, nĩ tondũ wa mathĩna, tondũ tũngĩaga kũhoya, arĩa athingu mangĩaga kũhoya, gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonoka.
nowe Ngai tondu ni uri tha na ni uri uthamaki uthamakaga thiini witu na niguo tuinamagirira na niguo twambararagia leke tuhonokere moko-ini maku tuhithe ni tondu ni uri hinya tuhithe ni tondu ni uri uhoti tuhithe ni tondu wi mwihokeku Ngai tuhithe ni tondu we niwe twendete Ngai wakwa mwathani wakwa aria matarataukwo ni uria kuri na uria kuhana marona no maundu ma kawaida tuhingure maitho ma kiroho nigetha tutaukwo na tumenye ona matu ma kiroho tuhe Ngai tuigue tumenye uria utari wi Ngai muthemba uria mwega wi Ngai wi hinya wi Ngai uri uhoti kiumia giki twakiiga moko-ini maku Jehova urutani uria tukurutana ni waku reke ukugocithie tukiambiriria kiumia giki itikira tu kwambaniriria hamwe na ithui itikira tu gutuhitha kiumia giki na witikira gutu providera maundu mothe maria tubatarite witikire gutuhe kiria tubutari na witikire guturirikana ni tondu ni uritha na tondu ni uri hoti Ngai mwene hinya kiumia giki ndakiiga moko-ini maku twehererie bara ciothe cia saitani twehererie uritu wothe wa daimono twehererie wara wothe wa uria muru tuhe roho mutheru wa ugi nigetha turute na tuthomithie maundu maria tubatie ni kumenya ni thengio Jesu kigongona githeru abaniriria na ithuĩ kiumia giki ni twaguthaitha witikire gukorwo hamwe na ithuĩ witikire gututhikiriria twagukaira witikire gutuhe twakuhoya witikire twaringaringa murango gutuhingurira witikire Ngai kigongona kia magututigithukania na wara wothe wa saitani twetigithukanetie na ihiko cia rume kwa rume tugetigithukania na igongona cia masturbation tugetigithukania na igongona cia tumia gwa tumia tugetigithukania na uhoi wa mihianano Jesu ni tondu niwe turambararia na tukoiga we niwe Ngai witu niwe mutheru wi mutheru wi mutheru daria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi na ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magutuhitha na guturirikana witikire gutwamukiria twakaya witikire gutwarana hamwe na ithuĩ twacokia ngatho ni gutuhe wiki ingi na twi moko-ini maku we niwe thayo witu na niwe gikeno gitu we niwe hinya witu maundu-ini mothe aria mari na maruo ni ukumathengeria aria matari na uhoti ni ukumahe uhoti aria hinyaru ni ukumekira hinya aria matari thayo ni ukumahe thayo aria arwaru ni ukumahonia ni tondu we niwe Ngai witu nindakwambararia muno Jesu muthamaki wa thamaki nindakwinyihiria muno na ndoiga wi mutheru wi mutheru wi mutheru Ngai wi mutheru na gutire Ngai ungi tawe wi mutheru ni uri hinya na ni uri hoti ritwa riaku rirotugira muno wi mutheru Ngai mwene hinya wothe Jesu muthamaki wa thamaki ndi moko-ini maku huthira ta kindu giaku kia wira na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Baba
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ wega tũtwarane hamwe na kũiganwo nĩ wega wa Ngai. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. O harĩ ũrĩ, Ngai witũ arwetĩkĩra gũkũhitha. Ngai witũ arwetĩkĩra gũtwarana nawe. Arwetĩkĩra gũikarania nawe. Na wega wa Ngai witũ ũrotwĩka wa gũkũigana. Mwathani arogocwo mũno. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 harĩa kamũra-inĩ ga 25. Jeremia 7 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga 25. Na nĩ njũĩ nĩ tũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma, na nĩndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwĩka wega. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre direct thĩinĩ wa Jeremia 7:25. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ: kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere rĩngĩ kamũra-inĩ ga 25. Na nĩ tũhathomete, tũracoka thutha hanini. Kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ-rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii, ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 26. No rĩrĩ, matigana kũnjigua ona kana magĩtega matũ. No nĩ kũrema maremire, makiumia ciongo na makĩagana gũkĩra maithe mao. Atĩ nĩ kũrema maremire na makiumia ciongo, na waganu ũkĩingĩha gũkĩra wa maithe mao. Waganu ũrĩa ũrĩ kuo ũmũthĩ nĩ waganu mũingĩ gũkĩra ũrĩa maithe maitũ maganĩte. Mwathani arotũiguĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. No na kũhana ũguo-rĩ, Ngai witũ ndagaga gũtũrekeria kiugo gĩake, ndagaga gũtũrekeria mũnabii, ndagaga gũtũrekeria mũtũmwo wake. Ngai ndagaga gũtũtũmanĩra rũcinĩ, ranji, hwaĩ-inĩ. Tarĩ gũkĩra, arokĩte gũkĩra rũcinĩ tene nĩguo atũmane. Mwathani arogocwo. No ithuĩ-rĩ tũtiraigua, ithuĩ-rĩ tũtirathikĩrĩria, ithuĩ-rĩ tũtirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ andũ marenda merwo atĩa ũhoro wa mahinda marĩa tũrĩ. Ndiũĩ andũ marenda mahunjĩrie atĩa ũhoro wa ihinda rĩrĩa tũrĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩ mahinda-inĩ ma mũndũ etaũkwo na emenye, no tige gũkua thĩ ĩno to gũtũũra. Ũtige gũkua thĩ ĩno tarĩ o mũico. Mwathani arogocwo. Ikara ũkĩririkanagia meciria maku atĩrĩrĩ: meciria makwa nĩ ndĩriuma thĩ ĩno, no ndoima thĩ ĩno-rĩ, ũtũũro ũcio ũngĩ ũtariĩ atĩa? Mũikarĩre ũcio ũngĩ ũgakorwo ũhana atĩa?
woima thĩno tũimĩranĩtie ngoro na Ngai rĩ, no tendete Ngai rĩ, nĩ mwaki-inĩ wa tene na tene. No woima thĩno wũiguithanĩtie na Ngai witũ, nĩ ũgatũrania na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo. Ũrenda kũigua ũnabii ũrĩkũ? Ũrenda kũigua ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ndũmĩrĩri iria twendaga kũigua nĩ iria iratũbĩba. Mwathani arogocwo. Ta rĩu ingĩenda muongongerere sadaka, nĩ ngũka na mĩhari mĩega mũno nĩgetha ndeithĩke na nyone gĩa kũrĩa kana gĩa gũkĩnyua. No rĩrĩ, ngoro ĩno ngwatanĩro yayo na Ngai ĩtariĩ atĩa? Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro na mĩoyo, ariũ na arĩ ithe witũ. Rĩrĩ to ihinda tu rĩa gũcaĩra nginya kĩrĩa kĩ mĩhuko yanyu. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra muoyo ũyũ. Nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ĩno. Nĩ ihinda rĩa gũcaĩra meciria maya magatiga kũrara magĩteng'era ũtukũ na mũthenya. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcaĩra ngoro ici citige gũikara igĩtaranagia. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie tumenye ndũmĩrĩri iria tũramũkĩra ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma tũkuhĩrĩrie Ngai mũno na tũmwende mũno. Nĩ ndũmĩrĩri cia gũtũma hinya na ũnene wa Ngai wonekana igũrũ ritũ, na gũtaũkwo nĩ mĩthiĩre na mĩgendere ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩhewe thĩna yothe tuĩke yaku rĩ, na ũrwo nĩ muoyo wa tene na tene rĩ, nĩkĩ weka rĩu? Nĩ ũhoro ũtariĩ atĩa ũcio? Ngai nĩ atũhotithie na Ngai atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ gũikara kiugo-inĩ gĩake, gũikara ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ, na gũikara mũgambo-inĩ wa Ngai. Na twambĩrĩrie kũruta mĩĩrĩ ĩno kũmĩtigithũkania na maũndũ marĩa yendete, tondũ na tũrĩ ahonoku mĩĩrĩ ĩno kũrĩ maũndũ marĩa yendete. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ tondũ tuonaga haha. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩrĩ. Andũ aingĩ ti akũre mĩĩkĩre ya maũndũ. Andũ aingĩ ũhonokio nĩ wa haha kanua. Na rĩrĩa twĩ woro-inĩ, no twathiĩ thutha wa hama tũikaraga ta ithuĩ. Nĩ tũbatiĩ nĩ kũnyita mwĩrĩ ũyũ witũ tũwĩige haha. Niĩ ndĩ gĩthirĩ nyite mwĩrĩ wakwa ndĩwĩre gĩthirĩ, ũmenye nĩ gũkuagwo na ihinda rĩ no rĩkinye ndagĩka o yothe rĩa gũka kwa Mwathani. Mwĩrĩ wĩharĩirie atĩa? Mwĩrĩ ũkwambĩrĩria gũkwĩra ndirĩte, ndinyuĩte, arabu hena mũndũ ngwendaga gũthiĩ kuonana haha kĩbĩra. Icio nĩ story cia mwĩrĩ. Mwĩrĩ tiga mĩhang'o ũtungate Ngai. Ĩhĩ fellowship rĩ nĩ ya mũthenya wa Friday, na ona ngacererwo o hani tondũ ngamba gũthiĩ gĩtatĩ. Ũcio nĩ mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ngwendaga atĩrĩrĩ, ũtige kũrĩa mũno wĩhinge kũrĩa na kũnyua tondũ wa mũthenya wa ũru na tondũ wa mũthenya wa irathimo. Ĩhĩ gwitũ tweragwo nĩ guka atĩrĩrĩ, ĩtekũrĩa nĩ ndwaru. Ĩtekũrĩa gwitũ rĩ tugaga nĩ ndwaru. Mwĩrĩ ũyũ ona ũngĩgeria kũwarĩria ndũiguaga. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩ ũyũ ndũiguaga Ngai. Maũndũ marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ nĩ maũndũ ma gũthira.
gutiri undu mwiri wiriragiria wa gutura na mwiri ni muturiku reke inde mwiri ngwenda gukuririkania atiriri ni kuri no turongi ugatura ehe kianjikare uyu ndirona uguo niguo mwiri uhana ari na reithe witu ni hinda ria kwambiriria kurekia kiria turaga unyitite ni hinda ria kwambiriria gwitigithukania nondu uria mwiri uyu wendete ni hinda ria kwenda Ngai muno na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona mwiri waku. Mwathani arogocwo. Turenda tuigue atia na twirwo atia ni anabii aya a Ngai arokaga guturokera gututumira rucini ati nduire ndimurekagiria ndungata ciakwa ciothe cia nabii tari kuroka ndokaga gukira rucini tene muthenya o muthenya niguo ndicirekie no riri mutigana kunjigua ona kana mugitaga matu no ni kurema maremire makiumia ciongo kumia kiongo fiu na makiagana gukira maithe mao waganu uri kuo wi iguru muno ariu na reithe witu na andu angi marona tari fashion ya maundu andu angi marona tari riu fashion na muturire na design. Bwana asifiwe sana. No ni wega nguririkanie ngwire mwiri uyu wi guku ni mwiti na mwiri uyu ni ukararagia Ngai. Ruta mwiri waku kwenda Ngai na guthura maundu ma guthira. Bwana asifiwe sana. Mwiri uyu gutiri kindu gitei uhonokio-ini ta mwiri no Ngai atuiguirire tha ariu na reithe witu twambe miri ino na twambiririe kurutira miri ino magongona ma gwitigithukania nayo. Mwathani arogocwo. Maundu ma gwitigithukania na mwiri uyu tondu wina maundu maingi muno urenda na gutiri kindu kina ihoto kiugo-ini kia Ngai ta mwiri. Miri no ina ihoto muno mwiri Jumatatu ri ni gukorwo na mahoya ma rucini aca itagwo Black Monday tondu indo ciothe ni turahuthirire weekend ri riu Monday ni muthenya itagwo Black Monday ni andu a wabici. Ai Monday nduri ndungihota gwika Monday ndohota gukiria mutwe ni tondu wa hangover cia weekend. Ucio ni mwiri Tuesday kwina fellowship kwa kuria kwa nyina wa Mirigitau nona kuria kwa Muguti kwina kuria kwa wa Muguti uria Steven kwina fellowship na turenda tukinye thenya thaa 4 kari kiturathi gwika. Mwiri wi ngarari muno na kiugo kia Ngai ni ngathie no kwa Muguti ni gugagikarika. Mwathani arogocwo ni gugaikarika kuu riu. Bwana asifiwe sana. Tondu mwiri ino twinayo titeria yaturaga na Elijah Ngurunga ino yendaga kuhoera ndufe-ini ino yendaga kuhoera mirengeti-ini ya manyoya. Mwathani arogocwo. Ino titeria yatungataga na Musa kuria kirima-ini ino miri omuthe Ngai arotuiguirira tha. Bwana asifiwe sana. Ino titeria yakoragwo na Elijah karuu-ini haria gake Ruthi ino irenda guthie swimming pool itinde swim na Elijah kuria nake akinyua tumai to karuu
ngurumo-inĩ cia no ino uyu mwiri ai urenda guthie swimming no niguo mwiri uhana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotuiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotuhonokia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotukũra mĩĩrĩ ĩno ĩmwende na twambĩrĩrie gũtrain mĩĩrĩ ĩno mwĩrĩ ona tondũ ũrarega gũthiĩ fellowship we kũrĩa kwa nyina wa Amerika guma kũrĩa kaĩ thĩ no ĩrathira ĩ ambĩrĩrie gũtrain mwĩrĩ atĩ rũigire ndũngĩhota kũhinga kũrĩa na kũnyua mwĩrĩ aya kaĩ ng'aragu no ĩgũka ĩ mwĩrĩ atĩ rũigire atĩa ndũngĩhota gũthiĩ kũhoya thikũ ithatũ tondũ tũmĩrengeti twa kũu kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ tũnini no menyerete ndibĩ cia white nĩ kũrĩ na maũndũ tũkũrekia ariũ na arĩ ithe witũ na ndũmĩrĩri nyingĩ nĩ tũciguĩte matũ-inĩ maitũ, maũndũ maingĩ nĩ tuonete maitho-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrakwĩrire nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Nĩ wega gũthiaga na program ya Ngai. Ira ndarahoka ndĩreciria ngũthiĩ gũthoma njatha-inĩ. Hakiri ĩkĩranjĩra ĩhĩ thiĩ ũthome Kawangware. Ndĩroria Ngai rũgendo rũu rwagĩa na confusion nĩkĩ? Kaitaremenya, kaitaretaũkwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrera Ngai nĩ ndĩrenda program yaku. Ndĩrerwo koma. Ĩna kuo njatha-inĩ na Kawangware ta koma. Nguonie maũndũ maritũ mũno makĩrĩte kũgũra thĩ. Na mandĩrokĩraga thaa 4. Ũhoro ũgekĩrwo matũ nginya ũkanoga. Ũhoro ũkahingũrwo maitho ma na thĩinĩ ũkawona nginya ũkanoga. Mwathani arogocwo. Na Saturday hwaĩ-inĩ ngĩra Reverend, na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma njigue rũciũ ta itarĩ kũndũ ndĩrathiĩ gũthoma. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Ndiũĩ kana nĩ niĩ kana nĩ Ngai. Na tondũ nĩ ngoretwo ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda program yaku, nĩyo ndĩrũmagĩrĩra ya hau hau. Mwathani arogocwo. Ona tũkĩrĩkia ithaa rĩrĩa tũrarĩkirie gĩthomo kĩa online TV-inĩ, ndĩraigua nĩ ndahũkwo nĩ mũrigo ũrĩa wothe nyuma naguo. No reke ngĩkwĩre, tũkĩrĩkia thimũ iria ndĩrahũrĩirwo, ũhoro waku, nĩ tũgũgũcereire kanitha na ndũnoka. Nĩa Mwathani arogocwo. Tũgũkĩte ũgũcera. Ona tuoka nginya njatha-inĩ twakwaga. Tũkwenda gũgũtũhoere. No wathikĩrĩria thimũ icio ti cia mahoya, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ agwathaga rĩngĩ ndũkoime nyũmba. To tũrerire Ngai tũthiĩ na program yake. Mwathani arogocwo. Tũkwendaga tũririkane na mahoya. Sawa. Mũkwendaga hoere kĩ?
Ngai ũrathime athuri aya matige ũhinga no mahonokie. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩatũtigithũkanagia na mbara na ũru through gũthikĩrĩria na kũigua. Mwathani arogocwo. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ ndoimire mũciĩ ngĩthiĩ gũthambithia ngari o haha Membure. Ngari ngĩneana ĩthambio na harĩa ndathiaga ndarĩ na ihenya mũno. Hau gathambagio ngari we ngĩkĩingĩra o handũ hau ngĩikarĩra tũtĩ twĩ hau twa sofa set ngĩkoma. Na ngĩkoma piũ ngari ngĩgathambio na nĩguo ndĩ mũhĩki ngari ĩthambio. Ngĩkoma piũ ta ndagĩka 30 ngĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ toima toro ũyũ woima kũ? Kaĩ toro ũyũ uma kũ? Githĩ ti hĩndĩ ndokĩra? Yes. Ona githĩ ti thaa 4 cia rũcinĩ? Toro ũhana wa mũndũ ũraire wĩra. Ona mũndũ ũraire wĩra nĩmeyũmagĩrĩria. Ngĩkoma mũno. Ngĩigua toro ũcio ona ndũngĩreka thiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ. Nake ũrĩa thambagia ngari ũkĩrĩa akĩnjĩta Bishop, ngari nĩ there. Ona ndĩtoro akĩmenya ũyũ ndikũmũkĩria kĩakome. Na nĩ gĩtĩ-inĩ ngomete ũguo. Bwana asifiwe sana. Harĩa ndagurumũkĩire ngĩrigwo kũndũ gũkũ ndĩ nĩkũ? Ngĩririkana ndĩ Kaos. Ngĩra Ngai ke nganje thabarĩ icio cia kũrĩa ngũthiaga. Ngĩcoka mũciĩ. Na ndacoka mũciĩ ndathire thiĩte toro ta mũndũ taraire toro. Ngĩigua mwĩrĩ nginya nĩwagirwo nĩ hinya. Na wĩtigĩre program ya Ngai tondũ nginya ona no ũhũrwo na mũrimũ. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndathiaga rĩ, mbara ĩrĩa yumĩrire kuo korwo nĩ ndakorirwo ndakinya rĩ, ona ningĩ arĩ ũmwe wa kuoywo igũrũ. Ngai nĩakũgitagĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakũrũagĩrĩra. Na nĩũmenyaga thimũ ciĩna ũhinga na thimũ ciĩna Ngai. Tete tũtikũranaga. Ngai arotũteithia mũno. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa Ngai na twathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Rekei twathĩkĩre kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya kĩrĩa kĩrĩte tũnua-inĩ twa anabii. Mwathani arogocwo. Atĩ kuma mũthenya ũrĩa maithe manyu moimire bũrũri wa Misiri o nginya ũmũthĩ rĩ, ndũire ndĩmũrekagĩria ndungata ciakwa ciothe cia anabii. Tarĩ kũroka ndokaga gũkĩra rũcinĩ tene mũthenya o mũthenya nĩguo ndĩcirekie. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai nĩagũtũmanagĩra na njĩra ya roho wake mũtheru no ũkaga gũtaũkwo. Ngai nĩakwaragĩria na njĩra iria Ngai ahũthagĩra itihana citũ. Njĩra iria Ngai atwaragĩria nacio itihana citũ ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Nĩtũbatiĩ nĩ gũtaũkwo nĩ njĩra cia Ngai. Mwarĩrie wa Ngai, mũgendere wa Jehova nĩtũbatiĩ nĩ kũũtaũkwo. Mwathani arogocwo.
Rĩu tũgũkorwo kũrĩa we ũratindĩte ira ndũrarĩ ũtinde kuo. Tũko kũrĩa ũrĩ ũtinde ũmũthĩ tũko ti kuo uma ũtinde kana ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Na Ngai witũ nĩ atũhonokie. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 27 Jeremia 7:27 we nawe rĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe. Nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe no matigana kũigua. Ona ningĩ nĩ ũkameta na no matigagwĩtĩka. Bwana asifiwe sana. Inyuĩ kwarĩria mũndũ na agakũigua, gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka, ũkoragwo arĩ wathĩki umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Na hinya ũcio wa gwĩta mũndũ na agagwĩtĩka gĩkoragwo kĩrĩ kĩheo kĩheanĩirwo igũrũ. Ũhoro ũcio wa kwarĩria mũndũ na agagũthikĩrĩria ũkoragwo arĩ ũtungata. Mwathani arogocwo mũno. Ona ũhoro wa gũkwarĩria ngĩkũhe ũhoro na ũgathikĩrĩria na ũkaigua, wĩ mũthure na wĩ mwamũre, na niĩ ndĩ mũthure na ndĩ mwamũre. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda kũigua. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ nĩ arĩa matarenda gũtaũkwo nĩ mathaa na mahinda ũrĩa itariĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ ũgwĩta mũndũ ũmũhe ũhoro wa Ngai no ndegũgũthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩrĩ nĩ ũkwarĩria mũndũ agũikĩrie moko, kwĩra ikarai hau na Ngai ũcio wanyu, reke niĩ ndĩe kĩrĩa ndĩrarĩa. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona ningĩ nĩ ũkameta no matigagwĩtĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ andũ aigana ũngĩĩta ũmũthĩ na mage gũgwĩtĩka. Nĩ andũ aigana ũngĩarĩrio ũmũthĩ na mage gũgũthikĩrĩria. Tondũ ihinda nĩ ikinyu andũ mathikĩrĩrie na maigue o maũndũ marĩa marenda kũmakenia. Nigetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Mwathani arogocwo. Andũ marenda kũigua maũndũ ma kũmakenia. Andũ mĩtano ya ndaimono nĩyo marathikĩrĩria mũno gũkĩra kiugo kĩa Ngai. Ona ũngĩmeta ũmahe ũhoro matingĩũka aingĩ, megũka arĩa Ngai athurĩte. No kũngĩkorwo kwĩna bichekeco harĩa na kanitha haha Kesha, ũngĩkora bichekeco kwĩna andũ aingĩ. Mwathani arogocwo. Nyũmba cia ikeno nĩ ikoragwo na andũ aingĩ gũkĩra nyũmba cia ihoero. Tondũ andũ no metwo na mwĩto ũyũ matiĩtĩkaga na matithikagĩrĩria na matiguaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe, nĩ ũkamarĩria ũmahe ũhoro ũcio wothe no matigakũigua. Nĩũĩ ona gũkwĩra wĩke ũndũ ũgathĩka nĩ Ngai. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Nĩũĩ nĩ kuuga wĩ mwĩte na nĩ wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ng'ania ĩkona ũgeka. Haiya. Ũcio ti ũndũ wa kawaida ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũhoro ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki.
Nĩigana ũngĩta na matigwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩigana ũngĩarĩria na matigũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ono metaga makwa ndĩraigua nĩ matũ na mũndũ agathi kũrĩa arathi. Ũyũ nake nĩ atũgire na ikero ici ciake. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nake nĩ atũnegeneire. No kĩrabu gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Gĩtiĩragwo nĩ kĩranegenera andũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aramũrathima mũno. Ndona George kiaria na karugano ati like yesterday nilikuwa nimesema lazima service jana. Even nikaeleza my wife waendange mimi nitakuwa baadaye, but akaniambia sitakuacha, so tukaenda pamoja. Kurudi story of another day. Ngai witũ mũrathime na mweke wega na Ngai amũgitĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agitĩre andũ arĩa marĩ ake na marũĩrĩre. Na nĩ wamenya nĩwona karamu gaka na tũramu tũtũ tũngĩ twĩ haha nĩ tũrabatara kũhithwo nĩ Ngai, tondũ kũhe kĩndũ ningĩ Saitani ateng'eranĩtie nakĩo nĩ indo cianyua cihurunjia mũthũkie meciria. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Saitani ateng'eranagia na indo cia andũ a Ngai acihurunje na acionohe. Nĩ indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, indo iria ihandĩtwo mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ona ciahurunjũka Ngai nĩ arĩhaga. Ngai nĩ arĩhaga. Tondũ ndahi na itono no iteng'eranagia na indo citũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na twĩke maũndũ mega. Tathikĩrĩria kamera-inĩ ga 29 tondũ nĩ ngwendaga gũkinya hau na nĩ ngũragia ingĩkinyĩte ho. Na wambe ũgakururĩre no ga 28 sorry. Ni 28. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo, ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Haha thikĩrĩrie mũno, nĩ ũmorĩire o kũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Nĩ kũragi ingĩkinyĩte raini-inĩ ĩno na nĩ ngũmĩmicĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ we nawe nĩ ũgagĩcoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Atĩ nĩ ũgacoka ũmere atĩrĩ, rũrũ nĩruo rũrĩrĩ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waruo. Tathikĩrĩria B, ona kana rũgetĩkĩra gũtarwo. Tathikĩrĩria ũigue, ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire o kũra ũkoima kanua-inĩ kao biũ. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ũhoro wa ma ume kanua-inĩ gaku.
ndukareke utuike ruriri ruru ruria rutaiguaga mugambo wa Jehova Ngai waruo. Ndukanetikire gutuika ta ruriri ruria rutetikiraga gutarwo. To ruriri rutendete gutarwo ni ruru. Mwathani arogocwo. Haha niho thina uri ariu na ari ithe witu, ati uhoro wa ma ni uthirite ni umorire okura. Hau ni mugwitikania nani ukoima kanwa-ini kao biu nginya ona ariithi uhoro wa ma ni umorire ukoima kanwa-ini kao biu. Uhoro wa ma ni uthirite nginya ngoro-ini cia ariithi ni umorire matirataũkwo ariu na ari ithe witu. Bwana asifiwe sana. Matirataũkwo. Gutiri andu morirwo ni uhoro wa matathinjiri Ngai na ariithi na ahunjia, tondu nio magukorwo mari mbere gwikirwo tiki ni mumena Kristo. Ate ni amwena wakwa na moigaga ni amwena uria, tondu uhoro wa ma ni umorire ni umahutatĩire. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa ma ni uthirite ni umorire ukura. Ukora biu. Ngai ni atuiguirire tha. Ikai mathaa mathiri ati niturugire itha inyue muma ho. Mwathani arogocwo no mutikamake. Kiugo giki ni kiritu ariu na ari ithe witu. Uhoro wa ma ni uturite ni ututhirite ni uturire ukura ndungata na ngombo cia wira wa Ngai no koima kanwa-ini gaitu biu. Tondu korwo ni turetaũkwo, korwo twina uhoro wa ma na korwo uhoro wa ma nduthirite thiini witu, ni tungirataũkwo ni mahinda maria turi na kihunjio kingiri kimwe. Tiga riu uguo kanitha wenda gutwike umwe, kiugo kia Ngai kingiri kimwe, tondu roho wa Ngai ni umwe. Githĩ ti arutwo mathire magikora andu makihunjia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo? Bwana asifiwe sana. Magioka makiripoti Jesu akimera mundu uratugweta ndathuthũire. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu, tondu uhoro wa ma ni uthirite. He muthenya ndirakinyire ndirerorera online ndera Ngai tuiguirire tha. Tuiguirire tha no turirikane. Ciugo iria irekirirwo online ici itire nama. Ngai ni atuiguirire tha. Uhoro wa ma ni uthirite thiini witu, na Ngai undeithie ndukanareke uhoro uria wa ma uthire thiini wako. Ndukanareke njurirwo ni kiugo giaku. Kaba kurirwo ni njira weru-ini, no ndukanorirwo ni kiugo kia Ngai. Riu maundu maria matindaga guku thimu-ini ici, tondu uhoro wa ma nduriho, ni maundu ma gwaku mucii, gwakwa mucii, turagurire, turekire, turarire. Utajira mundu akiposti nginya nyeni iria ararĩa niki kiu, tondu andu marenda kuona maundu maria maramakenia. Mwathani arogocwo na nocio tukuhunjia nacio. Ngai witu arotuiguirira tha. Uhoro wa ma ni uthirite nginya makanitha-ini. Uhoro wa ma ni uthirite nginya kuri ariithi na kuri ahunjia na kuri ma evangelist ni uthirite. Riu marahunjia mena undu ungi makururitie matigitie. Ngai ni atuiguirire tha.
na nikio na ithuĩ tutaraheo prophecies cia mahinda maria turi. Tutiraheo uria gũgũikara thaa 7 ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Na arĩa twĩna prophecy kana arĩa mena prophecy ciama matiraiguo. Ngai aratũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũgakorwo wĩna ngwatanĩro na rũrĩrĩ rũrũ rũrĩa rũtaiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai wao. We nĩ ũiguĩte mũgambo wa Jehova Ngai waku, nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai witũ. Ndũkareke ndagũthaitha ariũ na arĩ ithe witũ ũhoro wa mothire thĩinĩ waku. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkareke ũrĩrwo nĩ ũhoro wa ma. Mwathani arogocwo. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Kwanja ũkerwo nĩ ũmorĩire o kũũra ũhoro ũyũ wa ma. Ngai tũiguĩrĩre tha. No koima kanua-inĩ kao biũ. Woi, kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa maheni? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho? Nĩ wa kwĩgana? Nĩ wa kwĩraha? Kanua-inĩ gaku nĩ ũhoro ũrĩkũ wĩho mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Kanua-inĩ gaku ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa kwĩhokeka nĩ ũthirĩte? Ũhoro wa Ngai nĩ ũkũrĩire ũgũkũrĩra biũ, atĩ ũkora biũ? Kanua-inĩ gaku rĩ, nĩkĩ kĩroima ho? Ũhoro ũyũ wa Ngai nĩ umĩte kanua-inĩ gaku biũ? Nĩ maũndũ ma ũrathoni watũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma waganu watũria kanua-inĩ gaku? Nĩ maũndũ ma matũhũhũ watũria kanua-inĩ gaku? Mwathani arogocwo mũno. Nĩ maũndũ ma gwĩtongia na ma kwĩhũnia watũria kanua-inĩ gaku? Ngai aronjiguĩrĩra tha na Ngai akũiguĩrĩre tha. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũmorĩire. Na rũrĩrĩ rũrũ rũtiretĩkĩra gũtarwo. Bwana asifiwe sana. Rekei tũrũgame wega kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na tũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. O harĩ ũrĩ, rũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tondũ wĩ mũrata wa Ngai, ndũkareke ũhoro wa mũrata guo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũhoro wa mũrata ũyũ waku Jesu Kristo ume kanua-inĩ gaku. Ndũkareke ũtahwo nĩ maũndũ ma thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngoro yaku ũkĩũĩ kĩrĩa ĩkuĩte. Ta rĩu ũkũbangĩte gwĩka atĩa ũmũthĩ? Ũkũbangĩte kũhenia ũmũthĩ? Mwathani arogocwo. Ũkũbangĩte njama ĩhana atĩa ũmũthĩ? Ndũtigane nayo. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ ũmũthĩ? Ndũtigane nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũkũbangĩte gũtunyana kĩ? Ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Ũkũbangĩte gwĩka atĩa na nĩ ũndũ ũtagĩrĩire? Ndũtigane naguo. Wakanio nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndwĩtĩkĩre gũtarĩka. Na niĩ ndĩragũtara ngwĩre ũtigane naguo ũkũbangĩte gwĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Nĩkĩ ũkũbangĩte gũtunyana? Kiumia gĩkĩ kuma ũmũthĩ ndũtige, tiga gũtunyana. Niĩ no ngũtarire ngwĩre ũtige gũtunyana. No ũcio wĩhĩtĩire ũkoigania gũgwĩtĩkia na ũkũmũruma ũhokwo nĩ nguo. Ndũtige, ndagũtara ndakwĩra ũtigane na irumi mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ.
Nucio kurakarĩtie ũkoigua na ndũkũmwarĩria na kuonete ũtukũ. Ndutige mĩario ya ndũrĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndutige mĩario ya ndũrĩrĩ, ndutige mĩario ya rũtũrĩko. Ngai ndatũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Twagũthaitha Mwathani ũtũhe rũrĩmĩ rwa kũnyiha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ũhoti, rekei ũhoro wa ma ndũgathire thĩinĩ witũ, tondũ nĩ mũtino mũnene mũno. Ti ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte, nĩ ũmorĩire ũkũra na kũrĩrwo nĩ kĩndũ nĩ ũndũ mũritũ mũno. Korwo no tũtaũkwo, ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũrĩre, ndũkareke kiugo gĩkĩ gĩkũrĩre ona atĩa. Ndũkareke ũhoro ũyũ ume kanua-inĩ gaku. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte. Ĩta njĩra wĩrĩgĩte kwaria marĩ wega ũtegũtigithĩria. Wĩrĩgĩte kũhenania rĩrĩa mũico wahenanĩrie rĩ. Ũmũthĩ ũkũbangĩte kũhenania atĩa? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ma nĩ ũthirĩte thĩinĩ waku. Ũmũthĩ nĩ ũkũbangĩte gũtunya biacara-inĩ ĩyo ũrutaga. Ũmũhenie kĩndũ nĩ original na ti original. Nũ ũcio ũkũbangĩte kwenderia kĩndũ kĩa magendo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Mbeca icio na wahenania cioka moko-inĩ maku rĩ, itirakwarĩria igakwĩra na kaĩ we tondũ no ũrandĩa mũkimo, kaĩ nĩ kũnjia ũnjiire. Ndũraigua thithi? Mwathani arogocwo. Na kaĩ we tondũ ona ũrathiĩ kũngũra kĩratũ kĩa 7,800 kĩa red na black, kaĩ nĩ kũhenania ũhenanirie. Katakĩonaga andũ makĩgitũka magũrũ nĩ kũgũra iratũ cia kũiya cia maheni. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ gũgũtara ndĩragũtara ngakwĩra atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtarwo rĩ, tiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega, ariũ na arĩ a ithe witũ. We ũretĩkĩra gũtarwo, tarĩka. He mũndũ ũmwe wahũrire thimũ Saturday hwainĩ, tũima ũhiki nĩ twarĩ na ũhiki Njatha-inĩ, akĩnjĩra rĩu rĩ, ngwendaga gũcokerera Ngai ahonokie biũ. Ngĩũria atĩrĩrĩ, ko ũtarahonokete biũ? Ndirahonokete biũ tondũ ndoigĩte niĩ ndĩrĩhokekaga na gĩcunjĩ gĩa 10. Na rĩrĩa ndaigire biacara yanyita thing'a, ngĩambĩrĩria kuona ndĩrona baida ingĩhota kũiga ciringi 300 o mũthenya ma gĩcunjĩ gĩa 10. Ngamoyaga ngamaikia karimũ, ngamaikia karimũ, ngamaikia karimũ. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ gũtararĩ, ngĩkorwo ciakinya 190 nganakĩ, ngĩkorwo ndĩna thirĩ wa mũndũ. Orĩ ndarĩkia gũtaransia gĩcunjĩ 10 agĩkinya, niĩ ngĩmũnengera mbeca icio, ngĩona ũcio anga nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ kuoya gĩcunjĩ gĩa 10. Kengwĩra mũhunjia wĩra wambĩrĩria gũthirĩra hau. Niĩ ndĩrenda kũhonoka, Ngai acokie wĩra ũrĩa ũrarĩ haha. Bwana asifiwe sana.
Inui nĩ kũrĩ andũ mahonokaga nĩgetha magĩe indo. Nũĩ Paulo harĩ ũndũ aririe na ũndũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha. Na nĩ tũrĩgeria kũũrikĩra na kũwenjera thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Nĩũĩ na biacara ici cianyu mũraruta? Ũraruta nĩgetha wone baida. Ona ũtekwĩhĩtĩte mwĩhĩtwa rĩ, biacara ĩyo no yaku. Ũraruta nĩgetha wone baida ĩgũteithie na ĩteithie nyũmba yaku. No angĩkorwo nĩ ũgĩte na mwĩhĩtwa ũhingie. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai rĩ, tũmũtuĩte magambut rĩrĩa kweha nĩkuo tũteng'eraga. Rĩu ndĩrenda kũhonoka pure day serious nĩguo anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kũhonoka pure day serious. Tondũ andũ nĩ mathiĩte makamenyera Ngai. Tiga kũmenyera Ngai. Tiga kũmenyera maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩtwambe tũheo rwĩmbo tondũ na nĩ tũthire mũno. Jose tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ kau kangĩ ga 29. Honokia we Jehova
Ngai we wĩ Ngai, mwĩyoneri wĩyonagĩra. Nĩ thengio nĩ gũtwĩyonera rũcinĩ rũrũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩyoera rũcinĩ rũrũ, ona nĩ thengio nĩ gũtũririkana rũcinĩ rũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 28. Rĩu ngwendaga tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 29. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, we Jerusalemu, wĩcume tanji yaku ya ũnene, ũmĩte. Nĩtũkwarĩtie ũhoro wa mwĩrĩ. Ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo ũtheri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmũrakarĩtie akarũteania. Voi, Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Ngai nĩatũririkane ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Atĩ Jerusalemu arerwo ecume tanji yake yo nene, amĩte, aitĩkane na kĩrĩro. Na kĩrĩro nĩ gĩa kũgirĩka, na kĩrĩro nĩ gĩa kĩeha. Na arũgame kũndũ kũrĩa guothe gũtigĩtwo ũtheri. Mwathani arogocwo. Tũcũmbĩrĩ-inĩ twa kũrĩa ithũngũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ, tũthaithane rũciaro rũrũ, tondũ Jehova nĩarũtete, Jehova nĩarũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha, tũtigakorwo tũrĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũhonokie, no tũririkane. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũregete. Tũtikwenda gũkorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ ũtarĩ na tha naruo Mwathani. Bwana asifiwe sana. Tũkwenda gũkorwo tũrĩ rũciaro-inĩ rwaku Mwathani. Ndũkeyone ta wĩho, ta wĩ ũtangĩregwo nĩ Mwathani kana ta ũtaregetwo nĩ Mwathani. Ngai ndũkae gũtũriganĩrwo. Ithuĩ nĩtũkwendete Mwathani. Atĩ nĩgũkorwo Jehova nĩaregete rũciaro rũrũ, rũmarakarĩtie akarũteania. Kwaya gũkorwo nĩtũteanĩtio nĩ Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Githĩ ti ihinda rĩa kwĩyaũra mĩĩrĩ ĩno? Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma tũteo nĩ Ngai. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai arakare atũteanie. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩtĩyagĩra Ngai. Mwĩtĩo Ngai witũ ndendete mwĩtĩo. Bwana asifiwe sana. Mĩĩrĩ ĩno nĩyo ĩngĩtũma Ngai witũ atũteanie. Ĩno mĩĩrĩ. Nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano, nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ mwĩrĩ, Ngai agatũteania. Jerusalemu nĩ itũũra rĩega, rĩrerwo wĩcume tanji. Reke rũcinĩ rwa ũmũthĩ twarĩrie Jerusalemu ta mĩĩrĩ ĩno itũ. Rekei twĩcume mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ maũndũ-inĩ mothe mega, nĩgetha tũthaithe Ngai ndakae gũtũteania. Tũtikae gũkorwo tũrĩ arege, tũtikae gũkorwo tũrĩ atuĩ tũkoima kanua-inĩ ka Ngai. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai tũiguĩrĩre tha ithuĩ. Ngai tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ona twakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrĩa rũkũrakarĩtie, ũkarũteania,
Ngai tutamburukirie guoko gwaku gwa tha, nitũkuma kĩara-inĩ kĩa mawaganu, nitũkuma kĩoho-inĩ kĩa mĩĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩtumĩte cioho-inĩ cia mĩĩrĩ-inĩ ĩno. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhotanĩre. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo nĩtũteanĩtio nĩ Ngai ariũ na ithe witũ. Kwaya gũkorwo nĩtũtuĩtwo tũkoima kanua-inĩ ka Ngai, tũtikone ta tũrĩ agĩrĩru mũno. Twaya gũkorwo twĩ gatagatĩ-inĩ kana twĩ thĩiniĩ kana nĩ ithuĩ rũciaro rũrĩa rũregetwo nĩ Ngai. Ngai tũiguĩrĩre tha no twende tu. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Mwathani arogocwo. Ririkana watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana wĩra mũritũ warutire igũrũ ritũ. Nĩtũramenya na nĩtũrataũkwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩ mũrakaru nĩ thĩ. Na ithuĩ nĩtũgwĩcuma taji citũ, ũnene witũ nĩtũkũiga thĩ. Gĩthomo gitũ nĩtũgũkĩiga thĩ. Ũtonga witũ nĩtũkũiga thĩ. Twĩcume taji ici. Jehova nĩgetha ũtũhonokie na tumbũre na tuge Jesũ nĩ Mwathani. Nĩtũgũtua matua mega na marũmu nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Nĩtũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra mũno na kuga tũrĩ ohore na nĩtũreganĩte na waganu wa thĩ. Nĩtũgũtua matua mega na marũmu ma kwanĩrĩra ma kuga tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ. Jehova ndũgatũtue tume kanua-inĩ gaku. Jehova tũtigakorwo twĩ rũciaro-inĩ rũrũ rũmene kana rũrũ ũregete. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩtũkũrakarĩtie. Nĩ ithuĩ tũinamĩrĩire mĩhianano. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Nĩ ithuĩ mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgĩte gĩko. Nĩtũĩ nĩtũkũrakarĩtie Ngai. Ndũkae gũtũteania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũkae gũtũtiganĩria tũgĩkayaga we Ngai wa igũrũ. Ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Atĩrĩrĩ we Jerusalemu, wĩcume taji yaku ya ũnene, ũmĩte ũitĩkane na kĩrĩro. Ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ ihinda rĩa kũiga mwĩtĩo thĩ. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Mwathani arogocwo. Nĩ ihinda rĩa kũiga maũndũ marĩa makenagia mwĩrĩ ũyũ thĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩcuma taji citũ tũcige thĩ. Twĩtane na maithori maingĩ nĩgetha tũiguĩrĩrwo tha. Nĩ ihinda rĩa kũhoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Tondũ ici taji nĩcio igũtũma andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa Saitani. Nĩcio itũmĩte andũ aingĩ maingĩre ũhoro-inĩ wa mĩhianano. Nĩcio igũtũma andũ aingĩ morwo rũũri 666 ici taji. Tondũ andũ aingĩ mekũigua nĩ megũciga thĩ morwo nĩ hinya. Mone kaba taji kaba namba ĩyo. Ona angĩ megũthiĩ gũthara na raini mekĩrwo taji, mekĩrwo namba nĩgetha taji ici ciao itikae kũra. Mwathani arogocwo. Na angĩ megũkorwo marĩ atongoria makanitha na atongoria ndini. Na angĩ nĩ andũ tũtangĩciria. No Ngai twagũthaitha ithuĩ, tondũ twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ rũhana ũguo, Ngai tũthure no twamũre. Ngai tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Tondũ twĩ thĩinĩ wa rũciaro rũrũ Mwathani rũrũ rũkũrakarĩtie mũno ũkarũteania. Jehova tũiguĩrĩre tha. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Taji ici itũmaga andũ metĩye, ithuĩ Jehova nĩ twaciga thĩ.
nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa kũrĩa gũtigĩtwo theri, tugerie kwĩhanda na kwanĩrĩra ing'ang'a-inĩ, twĩre andũ Jesũ nĩ mũthamaki na nĩ aroka kũgĩra kanitha. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, ũrĩre ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na ũrutani ũrĩa wa ma. Gwĩ kũndũ gũtigĩtwo theri gũtarĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩa ma. Na muona twetĩkĩra gũte tanji ici cio nene, tanji ici cia mwĩtĩo, Ngai nĩ egũtũhangĩra kũu gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩre na twarie mũgambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndika nĩ mũrataũkwo. Ngai witũ arotũteithia. Ngai nĩ egũtũthura na Ngai nĩ egũthura na nĩ egũgũthura. Gũkũ gũtigĩtwo theri, wona mwetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, ndetĩkĩra kũiga mwĩtĩo thĩ, Ngai nĩ egũthura na nĩ ekũnyamũra. Na gũkũ gũtigĩtwo theri, Ngai nĩ ekũndeithia na nĩ ngwanĩrĩra nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, njuge Jesũ nĩ aroka na nĩ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ici tanji cio nene nĩcio ikũingĩria andũ namba-inĩ. Tanji ici cio thaka wa biacara cianyu, tanji ici cio thaka cia manyũmba manyu, nĩcio tũrerwo twĩyaũre. Na kũrĩa gũtigĩtwo theri tũkerwo tũrũgame. Tũrũgame kũrĩa gũtigĩtwo theri, nĩgetha twanĩrĩre ũhoro wa mwaka wa Ngai. Twanĩrĩre ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Tũhunjĩrie andũ merire mehia na mawaganu mao kũu gũtigĩtwo theri. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, wĩcume tanji yaku ya ũnene ũmĩte, ũitĩkane na kĩrĩro, kĩrĩro kĩna ruo, kĩgirĩko kĩnene, ũrĩrĩ ũrũgamĩte kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri, tũcũmbĩrĩ-inĩ twa ithũngũri. Nĩ gũkorwo Jehova nĩ aregete rũciaro rũrũ rũmũrakarĩtie akarũteania. Ariũ na arĩ ithe witũ, gũkũ gũtigĩtwo theri nĩ amekũrũgama. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai. Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera kũrũgama gũkũ gũtigĩtwo theri nĩgetha twanĩrĩra na tuge Jesũ nĩ mũthamaki. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũruta thũmbĩ citũ cio nene, cio tonga, cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia ngumo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ. Thũmbĩ cia igweta nĩ tũgwĩtĩkĩra gũciga thĩ, tũrũgame mwanya-inĩ kũrĩa gũtigĩtwo theri. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũnyiha, nĩ tũgwĩtĩkĩra kũrĩrĩra Ngai ũyũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai na nĩ tũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũgũtiga kũmia ciongo twathĩkĩre mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ nĩ ciongo tũmĩtie. Nĩ tũmĩtie mĩtwe itũ mũno. Mĩĩrĩ ĩno githĩ tũtiarire na tũiga nĩ yakinyire kwaguo. Nĩ tũgwĩtĩkĩra gwĩcuma tanji ici. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩima nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ tũgwĩtĩkĩra kwĩhotha wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Kũu gũtigĩtwo theri-rĩ, nũũ wetereire athiĩ akanĩrĩra na akaheane ũhoro wa gũka kwa Mwathani. Mwathani arogocwo. Twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ Mwathani rũkũrakarĩtie, tũrekere namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie thĩinĩ witũ nĩ tũkũmecuma. Nĩ mwĩrĩ ũyũ nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ mwĩtĩo nĩ tũkũũiga thĩ. Nĩ ngumo nĩ igweta nĩ tũgũciga thĩ Mwathani, nĩgetha ũhote kwaranĩria na ithuĩ. Ngai tũteithie, no tũiguĩrĩre tha. Ngai ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ na ndũkanatũime muoyo wa tene na tene.
nĩ twĩriragĩria gwatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona twĩ gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũrũ rũremu, rũrũ mbũramatũ, rũrũ rũmĩte ciongo, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũciaro rũrũ, Ngai tũhonokie tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũhonokie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ arwetĩkĩra gũtũthura gatagatĩ-inĩ ka rũciaro rũremu, rũrũ rũmũkararĩtie, akarũteania, atũthure gatagatĩ-inĩ karuo, nĩgetha twĩhokere maũndũ marĩa magĩrĩire ma kũmũrutĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Na ithuĩ twĩtĩkĩre gwĩcuma ta njici cio nene, cia ngumo, cia igweta, tũrũgame mwanya-inĩ kũndũ kũrĩa gũtigĩtwo theri nginya kũrĩa ithũngũri-inĩ, twanĩrĩre twĩ kũu tuge Jesũ nĩ mũthamaki wa thamaki, na tũtiĩtigithĩrie kuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai. Rũciaro-inĩ rũrũ rũtũrĩku, rũrũ rũremu, rũrũ rũtaiguaga ciĩgamba, rũrũ rũmũ ciongo, Ngai tũteithie kwaria ũhoro waku twĩ thĩinĩ wa rũciaro-inĩ rũrũ. No tũhotithie, no tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, nĩgetha twarie ũhoro ũrĩa wĩho, ũrĩa andũ aku mekũnyita na megũtaũkwo. Na twarũgama Ngai ndũkareke tũthirĩrwo nĩ ũhoro. Ndũkareke ũhoro wa mothire thĩinĩ witũ. Ndũkareke ũhoro wa maume tũnua-inĩ twitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Mũgĩe na mahinda marathime nĩ Ngai, mũgĩe na mahinda maamũre nĩ Ngai, na mũreke tũtwarane na program ya Ngai. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tuma nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV. Arĩa tuma nao mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tuma nao mwena-inĩ wa Facebook, arĩa tuma nao Theophilus TV, o harĩa tũranyitĩkanĩra, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Rachel Wangarĩ, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ĩmũtwarithie na mbere na kĩgongona kĩa ũthingu na ũhoro wa ma. Coke ni tũrĩonana hwaĩ-inĩ thaa 2 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 4 mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Njuge kĩrathimo kĩa Ngai gĩtwarane hamwe nawe, na ndagũtigithũkania na mĩtino yothe, ndagũtigithũkania na mĩkosi yothe ya Saitani, ndagwathĩrĩria wega na ũtugi wa Ngai ũtwarane hamwe nawe, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie. God bless you. Bye bye. Ngai we mũhinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua, ndĩũhihinyĩte, ndĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki,
gũtua nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda wĩ mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai wĩ mũhihinyi ona ningĩ wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩguonete nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai wĩ mũhihinyi wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ ũhihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki